Umuthi ari muthi uria thira kugwira maria maturigiceirie gikundi kia Back to Basics unyitanire na maabitha mbiraru ni matongoririe uhandi wa miti huguru-ini cia Rũĩ rwa Thara Maragwa kaunti-ini ya Murang'a. Lilian wa Mucungi ni mwambĩrĩria wa gikundi giki ni aratarĩria bata munene wa muingi gwikirira kambeini ya uhandi wa miti makireru icigo nyingi iramukira mbura na njira nene. Wĩra ũyũ wa kũhanda mĩtĩ ti wa mũndũ ũmwe nĩ witũ ithuothe nĩgetha tũcokie bũrũri witũ harĩa warĩ kabere, tondũ mũngĩrora ũguo nĩ mũkuona tarĩu mbura yurĩte mweri wa June, twautirie gweterera mbura kuma mweri wa April, May yothe gũtinaura, rĩu nĩ hĩndĩ ĩrokire June na tũtiũĩ wĩkura thikũ cigana. Mũrũgamĩrĩri ũngĩ wa gikundi gĩkĩ augĩte thengia wa kũhĩmbĩria marĩa maturigiceirie nĩ marahũra njeki mĩtũrĩre ya mũingĩ na njĩra ya kũmathomithia indo mwanya mwanya iria ingĩthondekwo kumana na mĩrangi. Apart from kũgitĩra mazingira na gũkorwo conserve environment, nĩ irakorwo ikihota gwĩka kĩndũ gĩtagwo economic empowerment. Angĩkorwo njũĩ citũ nĩ iroma nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ twatemire mĩtĩ na tũtihandaga mĩtĩ, tũtigicokie makinya na thutha tuhande mĩtĩ. Kũringana na mũtongoria wa mbiraru Meja Munanda augĩte maranyitana na ikundi ũndũ ũmwe na mũingĩ kũhanda mĩtĩ kuona ũndũ ũyũ nĩ ũmwe wa mĩthingi ĩrĩa makoragwo magĩthoma kambeini. We have an environmental soldier program in which we participate alongside other partners and the communities at large in tree planting exercise. Gũkĩrĩ ũguo gikundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie mũingĩ gũcokia makinya na thutha na gũcokeria ũhandi wa mĩtĩ na gũthaitĩra njũĩ nĩguo kũgirĩrĩria mogwati marĩa macũngagĩrĩrio nĩ gũthũkia marĩa maturigiceirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.